kuri as Kenyans ni kumaka tumakite kuigua ati ngari ni roragire ciana citu na iramoragire ithari otuko. Gikundi gia guthingatithio giteri barabara-ini NTSA kuga bodi ya thukuru ya St Gabriel, minister wa githomo na ruhonge rwa borithi nio magiriro ni gukuithio murigo wa ikuo cia arutwo a thukuru uyu. Workers are not moving from here until when they are paid. Aruti wira thibitari-ini nene ya Kenyatta aria mari rungu rwa kiama kia aruti wira a kutheiha kuigamiro yao thi na guthararia mihang'o thibitari-ini iyo. Inatosana na hiyo. Anaitisa koi soup. Yes. Akiani kusu kolonye. Vitu hajawahi kukula. Ni tu kwa sababu Shesheni ya kuendete ya Milele FM ile kumemerekagira na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri kũrugũrio weru. It has been happening na netogushagia ngari every day. Na kwambĩrĩria rũciũ gũtirĩ sako cia ngari cia ũkui wa mũingĩ ĩrĩtĩkagĩrwo korwo na ngari makĩria ya igĩrĩ thitĩnji-inĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi.